magatheti twarekia kumuramura magatheti nitukorwo na ageni goko studio na mugeni witu wa mbere ni mugeni ogwitwo Charles Gakuo eguka nigetha twarie cia kothi cia moko. Charles Gakuo ni okaga guku gutumireria horo wigie mathomo ni murugamiriri wa Air Travel and Related Studies College ikoragwo Karen. Ageni acio angi tukorwo nao ithaini ria gutiriha ni tukorwo na andu maretha gite KMCA twina mundu rato John Waithira ararugama ria bai na mundu no wake magitagwo Tuji Bebe na mundu ugwitwo Francis Mahiga Kimemi ararugama Muguga na ndare na Kiama ararugama mundu Kiube. Acio ni amwe ageni aria tukorwo nao tabarira-ini ino ya Inoro rucini ni ngukora tondakura Njoroge wa Githiji ndanahota kuroka ni tondu wa kihuti na ni ukigwa wega nigetha agicokererie no na nie Ngai ahe kahinya na ndakorwo ndina ya time ndahurira Benjamin Wangari nake akawega ndaga kuoya thimu yarira ameigua amioya ndakimura Wangari ndugioke tukimuramure magatheti na agitekira gugioka na riu no tukumuramura nake magatheti. Benjamin Wangari ndukigeithike na karibu sana na thengio ni gwitekira guka. Ni ndageithika na gikorwo ndina ugima mwega wa mwiriri ingikia kuigua mwito toyo atia na kiguta nokyo kirerwo gitikari ni to ni nyirite ukiruta wira ri gukireka guka atia na ni ndamenya ni ndiria one karibu sana na we ni turi kuya kaburi tondu riu ni ngwitaga na hina ogoka ni uganagia mugambo cio ni urakinyira kiarie na gikiarie ni aigua wa account na gacina matune cia kaburi na we ni wokauga gakarirwo ko na ni yange magoka tondu ningi tutingigita ati mungi kiwando he undu mwe ubudithitie kuoyaga thimu no huria mundu thimu tuko akarega kuana na ti hindi ciothe muhuragira nderutire 207 riria twari na ngahiha cia thutha wa ithurano andu makihura makigeria gutwira uria kuhana ugakoraga thimu na mundu ucio urakuhuragira ri ndariho giuga thimu yakwa ndikahoria ati nigetha ngome tondu ni mobile no ni ndiri yoyaga haria ndameigua ni wega tondu kondu na meoya ningi akunda mwaki na muthuri uria murata witu warutaga wira kuria mwandiki witu etagwo Njoge no amuririkana Njoge ne ndarikana Njoge athoma mohoro tuku na akiahurire thimu gikorwo ndinoya agikorwo ni atonyire handu na kiruta muoyo Njoge na no korwo hihi anjitaga anjire ndimugirie no igwa riu ni githomo no o muthenya na githomo thengio kiu ni thomete na mundu wothe wanahurira thimu tuko gaga kuoya andekere riu ni ndicioyaga karibu sana tumuramure magatheti na ngwiciria twanjie na gatheti ya Daily Nation iratwira maundu maria marekekire muthenya ira na he bata njire mwiroreri witu atiriri tutananjiriria ati gatheti ici cieri na muno Daily Nation yaritie ndeto cia Azimio page 1 2 3 4 5 6 7 karatathi kamwe mugwanja turaria ndeto cia Azimio niguo na koguo ni tukio ihinda inene tutigagituike kiria Raila atwirira Kanani muthenya ira akiruguria manifesto manifesto niki manifesto kioneki kia maundu maria uratanya gugeka magikaingira na ni ngwenda tumathie mothe ihinda riho twanjiriirie na githomo aroiga atiriri ati angikaingira na we arona ta kaingira ni gukorwo akiandika andu mawira andu aria mathomeire mawira ma warimu na tweka mathabu na ngatheti ino ni turi cikora handu hangiri kuronekire kwina andu 300,000 mathomeire wira wa mwarimu no ti andike na hindi yo tureka uguo ri ni githomo ni ruhonge rwa githomo ni runyiheirwo ni arutani gikundi uguo waya gukorwo rutiragacira wega ni undu wa kwaga arutani acio mundu mwadona akiuria haha na SMS atiriri mbeca icio ikuma kucia kwandika andu acio wira tondu andu 300,000 wa ngari witu ri ti mbeca nini na nonya ti mbeca cia muthemia omwe ni cia gukorwo ikiheanagwo oro mweri nginya na gitigathira ti tena ria miaka iganona ni riu kuingire maririha ginya makaritaya haya undu ucio ngera atwireire ni ati wona maingira mena Martha Wangari wa Karua
githomo giki tuthomaga kuma ona thari ECD tugathie nginya university college ciothe cia wirutiro wa moko na ni ndona ndungituika president Kenya utathiete university kwa andu marahundurirwo mundu areragwo okay etio maratathia Karora Chebukati na riacokete kuja kabulo ndakoragwo akigumira auga kuringana na ndona ri nduri wathoro iga unengere na ndunete one wathina maratathi bonoko ri kwa wahundurwo riu mundu gwitwo Raila aroiga githomo kiu giothe gigukorwo gi free na kuga free ni free ni aratetithirie hau tondu ni twerirwo ni free githomo gia primary na githomo gia secondary no ni subsidy kuga ni kirihagwo ni muciari na ruta kanyamu riu we haha kuringana uria arauga ri muciari ne gutuma mwana na uniform agathoma mwana uyu wona twamutuma agathome uyu witu wa nathari ri no uyu wi rwa primary ri rwa primary gucia ni grade 1 2 3 mwana ucio ni ari heagwo irio ni thirikari irio hiyo ti hehu irio kuaga ati ukaria thutha wa thiku cigana ona kana mathaa maigana ona irio hiyo muniteithagia nda riu ri ni mariko megwa kwa cukuru ngwiciria ni andu mekuheo wira wa kuruga irio magatora cukuru hau ni handikwo mawira hau githia hationeka mawira hena mawira mawira ni mekuoneka tondu twana tuingi na haha ni ndekuona undu uyu ni tuhutaga twi cukuru ona ni turemagwo ni nduyo na mundu muhutu ndangikigwa githomo kurakara mundu ekwa murakaru ahuta ona akaigua ruo guthie thukuru muthenya wa ruci riu haha ri na ndikengwira ni honge thwari kiuga cibe hamujui mwenye koguo ti andu othe bana hau niho andu marendo manyite andu a milioni 2 marenderwo atia ni Azimio marenderwo atiriri o mweriri ni mariheagwo ciringi 6,000 na ari makagia na kanyamu mangihe ni maheithio gitio matige kwinyarara 6,000 ngigana mweri ni thiku 30 ni kuga muthenya ta ciringi 200 mundu cio ne gia kuria na gia kunyu na gia kunyu aikare ta aria angi no menyete riu ri no menyete riu ri ni nawe ri 200 ri toni tukirihagwo mucara ri wega magana turihagwo wega 200 ri ona tutingiririkana no 200 mena uritu mena gitio ni mavata muturire-ini wa mundu uyu undu ucio ungi baba aroiga aingira egwika ri ni uhoro wigi ugima wa mwiri ndikana wa ngari ni wikiragwo grupu cia kuhotha mbia cia thibitari nyingi muno WhatsApp na cia thibitari ni itumaga mundu athine tondu riu wahota ukorererwo utekanyamu na thengia icio ri icio na ni njegega ingi twikiragwo cia undu gwitwo kiria cia kuhariria uhiki cia kuhariria baby shower cia kuhariria riu ri uyu ona ndakiri riu uhoro ogima wa mwiri ri group icio ri ni twehererio maundu macio ma andu kwiragwo ati tutikinyetie mbeca iria turabatara turiona itina neguo akoiga mego kana kindu kiretwo baba care ni kuga warwara ni urithiaga thibitari na kandi ugathondekwo haria wi murwaru haya undu ucio ngi ni andu aria mararitaya andu aria marutire muingi wira na andu acio ni andu abataka mau tondu warutire wira wina hinya wina ugima mwega wa mwiri riri waritaya na miaka 65 ri na mwiri wathi uhwererekeire ri wathi ugiitikaga ri ati nduri na megutha thirikari gukurekia we ni urikoragwo ati onawe no uhote guthie thibitari na garama ya thirikari good kuria aciari na muno riu hane atumia mareto single mothers ni kuri single fathers ni kuri single fathers ni ona twagire gucenjia haha twikire single parents no ri wari aingi muno ri ni single mothers single mothers ri mundu ena mwana na ndari na muthuri acio ni mariheagwo mbia cia umweri single mothers na ni mainirwo rwimbo single mothers ni mariheagwo mateithiririo amuona muigiri ni uhanaga ukahana tokenda kunyararithia tumia aya na mutumia onu wabata muno single mother urarera mwana ari woike mwana agatuika kindu ithe wa mwana ri thengio kawira karia arutire ri ndaririkanaga ni undu wa itumi nyingi tutegutinda tugitenderia haha no gitumi kiria kingikorwo gikiu ni gitumi kio hunguyu
no angekorwo ithe wa mwana eho ri na mutumia niwe uyi mwana wake ithe no ri amenyaga muno tutimuteithia kugira ithe okay ateithia family he watho itoikana wahitukire ni waugite ati muona mweka kawama haume maumirira ma mwana ri nginya akakinye miaka 14 ndikana watho ucio ni wahitukire ni ukumurera tondu bururi gitumi niguo na no habata yes haya reke tuthii undu ucio nge devolution ni wathani wokire wa matura wathani gugukuhiriria ku itura ria kwanyu na woka na hindi ya uhuru hindi yo ngegutiare magavana kana 2013 ni thutha wa gatiba ya 2010 na ku mbere twakona makanjura na mayor meta wa mayor mayors council first mayor wa hana ibasha ungenagia muno Faris one ucio tukokia makimo kia ajib supporting the government in power oh yes any government in power hau mukoragwo muhetukite weekend ino ni ndathi na Ivasha turia kaburi nake haya riu ri devolution irenderwo atia ni Azimio devolution ri iratuika mbeca ni kuongererwo watho wa riu na gatiba ri uroiga mbeca ciria cionganio igoti ria thirikari ri mathabu mathurimwo makinyanira ri kurutwo 15% iria inyinyi muno ineo matura riu devolution kuringana na wedi wa Raila Amolo Odinga former prime minister muhuraniri wa giturwa gia president ithurano cia mwaka uyu aroiga kuiga keheri-ini 35% gicunjĩ kia 35 harĩ igana kia mbeca icio cia itura matura-ini itherie kuu ithondeke itura riu nime gutwara mawira maria matigaru to kwe mawira mangi matigarire makona thirikari nene ne ndoi mundu anyitete kindu nene magone kurekia na ihenya thirikari ni yaremwe ni kurekia na ihenya tondu yenda gwerekie nerekererie mbeca riu ni ona gatengitigwo mukuru ciumane thutha ciumane thutha ni undu tari kucio hiyo utari warekererie utari warekererio viu tariwo gimo wa mwire ni jigua andu a kiria magicakaya makauga bia nyingi ri ni itigagwo ni undu wa thibitari national government iroragwo thibitari cia level 6 na ti nyingi icio ingi ciothe ciagirwo korwo rungu wa county makoiga hau ni machakayaga hau na ni ngionaga togi mwamuri wagirwo kuoyo ni national government ni undu wa na ori maugaga korwo ni marekererio mbeca imaume thutha ciume motungata macio thutha ri no mahote ni maratura ati ni meguka na iganda industries ni kuga atiriri ni tukwendwo tukure na tugacire kiwonjoria thiini wa iganda na kamutuko mutaratara ndona tari kukombo kombeto tondu kwi kundu hitukite muno ta kuria gugwitwo Korea ya muhuro ati county yakwa nywire magaki one niki kiumaga kwanyu iteithiririo ciongererwo nginya value igie kanyamu niyo mareta one county one products county yanyu ni Naikuru county itu ni Naikuru niki kiumaga kuo ni tukuragia kindu gigwitwo gwitu ni kurathime ni tukuragia bebe no ti kwa uingi na no tukuragia waru aya he one product ya Naikuru ire ingenda ikirirwo muno ri one product ri ni mahwa mabeniko pyridram na cibeca muno thiini wa thi ri ona tutihota kuhonia mabataro ma mahwa macio okay ndikwenda kugira ari angi no nyende mwiroreria twire atiriri product imwe tu kwao yako wao ingenyitwo gwerehe bia one product yakirwo kiganda one na nitukuigirira one product ndikwenda kugira Nyandarua ndikwenda kugira Kiambu tondu ndau kunende interest eke meyugire one product undu umwe tu uguo takara gaka ni tuthi uhoro wa mathire tondu ni tukombete ni tuthiete uhoro wa mathire ni tukombete wega na muthamaki ni egete gututaria kiria gatumire tukombe amu tutingiega kareri tungetererwo tukorwo na mbeca citu ona parendo itu ya bayaki wende ngiakwo ende andu aria matakicihuthagira mationa tari bata ene aroiga atiriri ni eguteithia kugia na muramatire mwega wa mathire tondu thire no nginya twiriha na kama ndungigacira na ndungikurote thiri niguo thiri uria muru ri ni uria urathi muhuko wa mundu tondu mundu ucio ri na mundu tuti wagutura mundu ndoi mundu ni akuaga akwa ni ciathira no ri twakirwo reria mundu mwaki ona akuite ri no tuturaga bururi uyu wa ngari witu ni kuri anake na iritu metagwo yuthi andu marenda kwanjia biashara ciao andu mathomire na matire wira
adonie ngumenya nawe ukumenya ni umonaga yuthi yuthi ona ndikire nao ni nyumba gwaku muciari gwakwa nyumba aya ni ukinyetie ciana hau ukara mwana kiucio koria tiriri we no thiaga rucini okwa inono no karia na thamaki ri ndagirio wira riu haha ri marenderwo atiriri atiriria mu yuthi ambiriria wira ri ambiriria kaganda gake ri ambiriria kabonjoria gake ri ni ekuheo miaka 7 aikari atekuriha igoti ndo igoti ni turihaga wega na ni wega kuriha igoti no arendwa akure miaka 7 na heo mwihoko miaka 7 atekuriha igoti yerwo 7 niki kai 7 ina ki yerwo 7 ni tondu riri akorwo ni hindi ya mbiriria na 7 ino ni guteithia maundu maingi ma kuiga na kura ma kuiga wira ucio na kuona urakura atia good na bible ni ha mundu warutire wira miaka 7 niguo age mutumia mundu gwitwo ni kana Jacobu ndithanagia muno na Jacobu ona ti 7 aruta na irwo mwiretu uria atenda utari we akirone baba wao ni mukuru oyo akiwa ni ti ugo endaga gutiakararia andu acindi yo agire no wane oyo ni ngwendaga uria acoka wira miaka ingi 7 no ni tutitheragirio muno konogano ruwi ndiragwo ndiakinyire biu no ni enda gwekorwo iri hau nigetha onanie kio muyuthi uyu gutire wira utari license azimio gwika atia muyuthi uyu ri ni aguteithio muno horo wa license amuci gukorwo cire ni ekuhererio marihi macio ma license nyingi ndo ni gukorwo na license nyingi muno na kwaja ungicemana na andu akanju ndimenyaga niki mariire mukaga na bunjo andu hamoke mwaranirie ndo license ni bia haya riu ni ukuhererio mbeca icio cia kuriha uhoro wa kuiga license ya bushiri haya we muyuthi wira ucio urenda eti mundu oro wothe ningi ati na we mukuru ningi ugauga ati wendehere kwehererio yuthi ni miaka igana Kenya kuringana na turumagirira watho wa UN tukerwo ni kuma miaka egutweka 10 nginyagia 35 ni nawe tutiri hau tutikire ati akoro muno no tutingiciona ni de junior elder nejetagwo guthikiriria cira okay nejeta no ditua matua no nejeta uthikiriria na yuthi anga ni marumbuitio muno tondu ndakiona atiriri he kindu gikoretwo gigiteithia mbeu njithi na ndie kana andu ni mari mamenya kazi mtaani iteithagia na thengi ya mbeca icio ri ni kigi gitagwo kazi mtaani ri ni itura ria kwanyu tari kure gwitu Vatikana thini wa constituency ya Kirungie ayuthia constituency iyo ri makerwo matherie kuu meke kaundu haria wanaigua mundu hetwo kiho gya gutheria kuri hachibu community service ni taweyo by the way ni kunyitirira yuthi tondu ngirora wira uria mararuta ri gutheria mitaro guthondeka barabara ikare wega kuhingura kundu kuu kwina githakure kurenga nyeki maundu macio mothe ri korwo andu ni mahotete gutaukirwo kazi mtani ikoragwo nyitiriire mundu ucio makiria kimera giki no igwite muthukire wa mutwe meciria murimu wa meciria ni ukoretwo wi muingi muno muyuthi agakorwo ni atinda agika kaundu na kona ni ethukumira kanyamu wake ngikia muhuko ni kuheithio gitio ndikwenda kumihura tondu ni njo ngwaria yuthi ya mbururuke haha no kani ndi makwa matinda handu hamwe thikũ 3 riu hau ri agikonga supervisor ri niwe wina gathina tondu ni maheto supervisor riu acio na ni marihagwo ni marihagwo mbeca na itumagwo kuhitukira thimu imwe kwa imwe nguthi ya kwararaini hena andu aitu maikaraga ruraya ta ni ngumenya maiganona mari ruraya kwina andu aitu mathukumaga kuria Qatar kuria Saudi Arabia ona muhuda kire kuria Ngeretha London kuria mari kuria America kuria andu aitu mari Korea Japan mewira kou andu acio ni meguthondekerwo kindu ni Azimio ni marathondekerwo riri investment bank ni vegi ya wigithia neguo nigethe maramatire tondu ni ungirora thini wa uhoro wa mutaratara wa besha rutagwo ni CBK na Kenya Bureau of Statistics maruta makoiga atiriri ni turaheo gicunje kinene muno kia mabilioni ma besha ni andu aria maruta mawira mananja aguku Kenya tutireketie kana ni araira gugu ni kwaga muno
Guku ni kwega muno kaba kwaria uhoro wa ma ndiona kuhana riri kuria kundu kuria twirenda turiragiria gugathie heaven ni tuthie horo wa muturire ni mamenyete maisha mena goro cost of living na tutie turuma page 1 tuikarete haha cost of living marenda atia thogora wa muturire ni ugite iguru gwathi kuigana rimwe Raila na Martha maingira riria makehitithio nigetha thirikari yao yambiririe kuruta wira ya Uhuru Muigai wa Kenyatta yambe huruke amu ni atungata miaka 10 ikwenda kuga ni nogu no ihinda ni ikinyu tigane ihinda tigane ihinda nagati he's too young tigane ihinda he's too young riu kurerwa atiriri ihinda-ini ria thikũ igana rimwe ni mekuongerera uhoro-ini wege maina na riri kurima uhoro wa urimi mutu uhoro wa mutu indo iria tuhuthagira uhoro wa rumi no uhoro wa cukari no na indo icio thikũ igana rimwe mongerere kugoithia magoithie uhoro-ini wa hathara magoithie hathara iria umanaga na maundu macio kuma gicunji kia 23 na gicunji kiu ni kinene nginyagia gicunji gia 10 anga no nginya gukorwo na hathara we ni kunyihio ya nyihio no moigaga atiriri to ni ndimathikagiriria moigaga mbia nyingi citu ni kuiyo ciagwo mungihinga mahoro tondu kwe mbia cithia mihuko-ini ya andu mungihinga kuu ri uyu bururi uhana ruraya mundu tocio nyinyonaga mundu tocio ratuia agatuia muturire witu ri agirwo gwikirwo githii ngingo no tini ngira kiruthondeka ri ana keitu anduthi ni muciretio ni Azimio rauga ni muguikara wega amu muti gucoka guthinika mundu akietha ngombo handu niguo tondu ni guthondekerwo riri ciringi bilioni 1 cigwo keheri-ini handu mundu wa boda arigiraga niguo gicunji akeyambararia akeyaka undu ucio ungi megwika ni gwaka 50 mini multi sport facilities atia tuharo tunini twega twakiriu tuharo 50 mundu mwithi ndagathinika ringi mundu wina kiheo matengereta umanyara ndecira ni twaria maundu ona ndikuona riu no tuthire page 12 page 12 nigetha turikie na siasa eno tondu maingi ni twamaria maingi tutiagitenderia muno na thaa citigithire muno tutikwika ati page 12 turerwo ballot ino ya giti gia president ni ugakorwo nguhe muno nionekana ta yanyihia andu biu ni yanyihia andu kuma 1992 ri tukoragwo na andu aingi maretha giti gia president ona rita riri marariho mareherio tondu wa maroneke aingi ao mena itheru ni jokers na ni wega muno tugakorwo na mutaratara wa kweheria andu itheru matigae gutunogia turatigeirwo andu ana andu ana nio umwe tugathura president umwe wao twina Dr. William Ruto Samuel wa kiama gitagwo UDA tondu acio tikire ati coalition asha ni kiama twina Raila Amolo Odinga former prime minister wa ngwataniro ya ciama iretwo Azimio One Kenya Coalition Party one acio ni andu aingi manyitana ona twina riri professor Wajakoya George Wajakoya uria ugite aingira kiama gakiretwo Roots gukunguira gwika tukanywa bangi na tondu mundu hetithagirio guku Nairobi president hetithagirio Nairobi kuma gatagati ga thainya na thainya na hetithio muingi-ini mathaa mau ma muthenya Wajakoya angeingira Nairobi gakwe hana ndogo ni gukanunga muno ndogo na ugite vangi ndikoragwo ati njuru ni ithitwonirio ni njuru ni ndawa aria wonaga ati manyuire magithukana ni ku overdose one igongona ria twahona mirimu igongona ria kwitithia Wajakoya andu makaingira na mitongi niguo itago niguo ni tondu arikia kuhitithio ni gukero riu mundiai na mumundanirie na ni aroiga ati mahua maya turi magahaha nja murango-ini tukwendo tuhande vangi one mundu ucio ngi urahitukirio kurugama aretwo David
Mwaure wa Ihiga ti Mwaura Mwaure tuli thomera Mwaure wa Ihiga mundu wauritwo ararugama na kiama kiretwo Agano Party na ni kiama gia tene ni muthuri ngumenya ni amaraikirio ja mararegirwo Walter Mung'are Nyambane ri Nyambane areritwo itiri ira na Nyambane mundu uramuhitirie ni Wanjigi Jimmy no raubũrire ni waraugire wira atiri muranjira ati nie ndina maratathi matari mega kai Nyambane maragerire makwa marathukira ha Chebukati rauga atiki Nyambane aramuharira thimu amwira oka by thaa 8 Nyambane nake arauga ati karothwa na mbiri ndeguthie nake Chebukati ri wathwanga naguo wina miaramano ni uramwitekeria uramwitekeria rauga ati gwetire waga guka tucire riu ndukire tigiti yo wina ona iratathi ni ndagukanjira mundu gwitwo Jimmy Wanjigi na mundu gwitwo Nyambane ri matie kura-ini yatiriri na ici ndimenyete wathire atia uhoro wa Mwangi wa Iria wa kure Murang'a Mwangi wa Iria ri icio ndimenye gite gutura gututigira kirumbi na thongia uguo ningi arauga ikorwo ndari baroti-ini gutire ithurano nie Mwangi wa Iria ri ajakaga muno auge gutire ithurano ona wira wothe turarutwo ni Chebukati watu atangikorwo iratathi baroti-ini Mwangi wa Iria kuringana na ndomereri ya Chebukati atiarehe ihoba 22 matiragitagio kura signature thairi kirore 48 o ngiri igiri hari county nare 24 one cigoka 48 riu Mwangi wa Iria kuringana Chebukati okana ihoba 22 hari ihoba 22 ri cia thurimwo nake Chebukati agenda andu mena maitho anga matari ma mwanya muno marora uguo ihoba uguo ri tigara ithano icio igigituika ni tuhumu theri riu Mwangi wa Iria akauga atiriri muoire mugethie na mukioro haiya niguo kuga ati okite na njega maratathi na nderirwo riu ri hau niho mahitaniria na mundu gwitwo Chebukati aya riu mundu urakire na billboard na ndararuga meke atia hatiro ndungi ni gucururia hena mundu uretwo Muthiora nake ni acina kandi ya kura na ni iyo ni state ni kindu gia thirikari ni marikio wiragwo marakara ri ni gatei niguo ni gatei marakara ti mega aramundiria hau ni kurakara undu ni ero ndahingitie maundu ni akugirwo agatariria kiria giatuma acine kindu gia bururi tondu iyo ti yake ni ya bururi twarihire mbeca we no kuheo aheirwo riu andu ni mariganagirwo muno gakandi kau ni mbia kaumire mbia cia muingi ndenda tuone page 13 aria marakihitukirio no mwe ni mundu tukumenya etagwo ndagitari Thuo wa Mathenge kuria Nyeri ni ararugama na kiama kia New Democratic Party page 13 na ararugama kuria Nyeri giturwa kia governor kiama kiu gitagwo TND the New Democrats niwe Sheimani wa kiama kiu no amuona ni ndamuona uyu we mwisho we na taidune na mokenu ni acagaruka ndu ni aronetwo nake ni akerwo atia maratathi ndamari ndie ndona Thuo wa Mathenge akenete uguo ni akena riu kura ni ure marekete mahitia IBC kwa update kiria yake ni amatumeire tene ni ndona story yo gatheti-ini ino engi magacererwo kwa update egite-ini ni arahitukirio riu muingi wa Nyeri ri we na miaramano ya aria mararugama Thuo wa Mathenge ana rutunga na ni arugamite ihinda iraya riu ni umwe aria maragetha giti kia governor kuria Nyeri na kuria angi nao ndiraigua kurethire atia marenda giti kia governor kuria andu mundu ta riri mundu ta Kang'ata ri kuria Murang'a ri aniki arekire ererirwo atiriri mundu uyu aramurite atuike munini wake ri ndagitari ri ati ndatigire wira ihinda riria riathanitwo anya twatire tukianirira guku mundu arigirwo gutiga wira ihinda rina February 9 riu ati oka gutiga wira na guku uguo mweri wa 5 riu ri tondu gatheti theri ni Azimio ri na ni ndikwenda andu amanjire kama Azimio rucini Azimio na ni ngathi tariu haha ri na ngatungikiheria mbica ino ya Gladys Wanga na ni wa kuria Homa Bay ndungimweheria Njoroge Wangari witu reke ngwire page gatheti nuthu ni Azimio
Riu ni ona ngoda twari ingi turikie neno page 10 page 10 nigetha mathaa mathiete mone mathiaga ritietagira muthamaki page 10 na undu ici ru no nginya twarie na Kenya kwanza marehe yao ri tuciarie hatiri undu ungi no riu haha ithuĩ turaria kiria kiho kwina mbara itari njega page 10 kuria kwa Nurudin Haji na mundu ugwitwo Kinoti aya ni atatwire Nurudin Haji ri ni murugamiriri munene wa na mutongoria wa thitango cia muingi niwe ungikunyita na guthite ndangikunyita no aguthitire niwo uhetwo uigiriki wa gutwara cira magoti-ini bũrũri-inĩ wa Kenya ni ndakiona kiria marorania George Kinoti nake nu George Kinoti ri nake ni murugamiriri munene wa ruhonge rwa uthuthuria thiini wa birithi ni mararua Haji na Kinoti ni mararua tondu Kinoti ri arenda anyite na thitange arenda anyite na thitange onake ni ethukiria kindu kinene na ni gatiba gaka ga 2010 niko twathondekire uguo tukigeria kweherania mawira maya twiciragia hihi ni wega no kuringana na kuma gatiba yo yoka ri mwiro nduthiete wega ugoretwo na mbara gwitu beca tungi tuheanagwo twariri twakwiranira criminals Ala ugemenya itora rya nyure na gitoi ni nguheo nyamu ubore uge na ni mekuga ni ndaheana horo tondu hau ni ho hakoragwo heho ko ithiri tubeca tu na tutirago ni tuigana ate nituo turawarehe thina turaruirwo ciringi ni camana neriruo na itirago ni cigana icio nacio ni ngatheti ru gatinie ni iraruirwo beca na arafu kwi beca ingi ciumanaga na ri keti cio tutige andu ni meranaga kiria uhoro-ini wege maine wira waku nigetha wira waku uthie wega ni ukoragwo obici ya mutongoria wa thitango ri no mubage-ini ni handu hokunde kwo wogi ciothe ri no mucire no muikare thi good reke tukinye gatheti hau nigetha tuge na hinda na gatheti no gia The Standard ne no gucio tukiweta uhoro wa Sonko ati ni arateithirio ni igoti ona karungo athangwa kuria Kiambu na ni gatheti ciandikite ndeto icio page nyingi uhoro wa kioneki kiaira kia Azimio ti kwenderera acha ni uria gatheti yandikite aya nake tuhumuke wega mkunywa ki ni heo kanyamu makiria tumae tuhiu kereherwo kapagwitia kindu kihuthu gikuoneka Making and receiving payments has never been this easy. Introducing ViewPay Cashless. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia